Muciini gwa Frederick Mwaura itũra-inĩ rĩa Uthiru turakora igongona rĩa mathiko rĩgĩthiĩ na mbere. Igongona rĩrĩa nĩ rĩa mũthuri mwene mũciĩ ũyũ. Gĩkuũ gĩa Frederick Mwaura kĩrĩkanĩte gũkorwo kĩaumanire na kĩmako thutha wake gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri atĩ mũrũwe George Njui nĩ akuĩte thutha wa gũtũngio mbara nditũ. Makĩmwĩra athiĩ mũthenya ũcio atĩ kwĩna kĩbarũa, arĩkia gũthiĩ mambirie kũmũhũra mwene kũu, mũrũwe, kĩatĩka na watchman. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, Njui nĩ ekũĩirwo gũkorwo ekuruhanĩtie na njama ya ũici wa waya ya kũiriga thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe kũrĩa arutaga wĩra kwa abitha wa tene wa borithi. Brother yakwa nĩwe wambĩrĩirie gũthiĩ, rĩu niĩ ndakorire mũhũre akomete bũro-inĩ, na niĩ gũthiĩ kũria nĩkĩĩ nĩguo mambanĩrĩirie kũhũra nani, matanjĩrĩte ona nĩkĩĩ kĩũru. Aroragwo ũguo tarĩ nyamũ, hatarĩ ũharĩrĩri. Ũthuthuria wa postmortem wonanĩtie gĩkuũ kĩa Njui kĩaumanire na kura mũno, na oho gũkĩhithũka atĩ nĩ arĩ na nguraro njũru cia moko. Rwarĩ rũtara rũkĩoneka rungu-inĩ rwa rori, na nĩ akĩiragwo kĩrĩa kĩratũma mũhũre handũ ha akiuge kĩrĩa arenda kũrĩhwo arĩhwo. Tũkĩgĩa na nditi ona ya gũkorwo tũgĩcaria mbia cia kũmũhurũkia, gũthiĩ kũmwĩkithia postmortem, gũgathiĩ gũkaringa ihiga, na nĩ tũraikarire mũno agĩgathikwo. Gũkinyĩria rĩu ekũĩrwo atatũ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete, bamĩrĩ ya Mwaura ĩkĩhoya kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Hatirĩ handũ ha ihĩndĩ atainĩkĩte, na nĩ akuire na gĩkuũ kĩũru mũno tondũ akuire akĩmeraga oi tigai kũnjũra baba witũ thibitarĩ, na makĩenderea kũmwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.